Thibitarĩ-inĩ wa Hema tauni ya Kisii nĩkuo mũrutwo ũyũ wa kĩrathi kĩa form 4 cukuru-inĩ wa Nyasiba arahoneria nguraro cia njĩra ciake cia thiri. Nguraro ici gũkĩrĩkana atũngĩtio nĩ arutani ana na mũruti ũmwe wa wĩra thukuru-inĩ ũcio. Thutha wa kũmuoha na mũkanda magũrũ makimũbanĩra na kũmũhũra bara ya gĩthigithanio, gũkĩrĩkana nĩ anyitĩkana na maratathi ma kĩgeranio kĩa mathomo ma wonjoria. Ndio walikumbatiana au walimu wote wakaniingisha ndani, mmoja wao akaniinua juu mara kama 3 akanigongesha chini, akaanza kunikanyaga kwa kifua. Wenzake walinishikilia mikono wakanifunga kamba miguu pamoja na mikono. Kũringana na mũrutwo ũyũ, obanĩirwo nĩo kwa ihinda rĩa mathaa merĩ, na gacagaca-inĩ ĩyo nĩho aguraririo ciĩga ciake cia thiri na gũcoka kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ũyũ. Sasa kunipiga sehemu zangu za kiume, nikajaribu kumsia nisamee lakini hakusikia. Tena akarudia sehemu hiyo hiyo. Papo hapo wanafunzi baada ya kufunguliwa waliniambia kuwa nilikuwa na mwaga damu. Nikajaribu kuwaambia waweze kuwarai walimu wanichukue hospitali. Tulienda katika hospitali ya Ogembo, pakakuwa na msukosuko wa kutaka kuficha madaktari ambacho kilitokea, lakini nikasimamia ukweli wangu. Came with testicular pain and bleeding from the testicular. So we did an ultrasound. We confirmed that he had testicular torsion. Testicular torsion basically it's twisting of spermatic cord. So surgery was done the following morning on Monday. Now day 2 post-op, doing well. Thutha wa ngero ĩyo kũrĩ mũrutwo ũcio wa mĩaka 19, maobitha borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono arutani atatũ gũkũ makĩambĩka mũngũrũrio wa gwethana na ũngĩ ũmwe hamwe na mũruti wa wĩra, gũkĩrĩkana nĩ marĩkĩtie gwethera thutha wa ndeto ĩno kumbũka. Kile naomba tu haki yake itimishwe. Tumekamilisha uchunguzi, tumekamata washukiwa 3 na 2 bado wako mbioni, tunaendelea kuwatafuta. Atatũ acio merĩgĩrĩirwo gũkinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ, ciĩko cia arutwo gũtũngio bara ya gĩtugutanio ĩkĩoneka kuongerereka Kisii na Nyamira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.